Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na thĩinĩ wa studio tũ nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kĩũteti, tondũ nĩ tũgũcoka tũkorwo na PS wa ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ ngũkorwo ngĩenda kuoya ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Atĩrĩrĩ Betty, senators nĩ tuona ira kũrarĩ na mĩcemanio, kũrarĩ na mũcemanio gatagatĩ ka deputy president na senators 11 a Mount Kenya. Ambunge nĩ mwona ta mũgũthiĩ gũcemania na deputy nĩgetha ona kĩũndũ gĩkĩ, tondũ ona twageri kũhithĩrĩra rĩ, kwĩna kaũndũ karathiĩ keho atĩ arĩa andũ arĩa athure atongoria a Mount Kenya matirahotana na deputy president, kana he handũ hatarathiĩ hatararĩ hataracira hataraingĩrana wega. Ah, nyambe ndĩmũcokerie ngatho His Excellency Rigathi wa Gachagua, the deputy president, tondũ athiĩte akinyũkĩtie makinya mega mũno. Ha mbere harĩa harĩ na heno nĩ harĩa ha His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta na magĩcokano nake. Nĩ tũrakenire nĩ ikinya rĩu rĩa gwĩta ma senators, na no ndĩmehoe rĩrĩa macemania, na nĩ ndĩrahũrĩire senator wa gwitũ ndĩramwĩra nĩ ndĩrakenire mũno ndamwona, na nĩ ndĩrerire senator witũ, I hope the division of revenue nĩyo ĩrarĩ your first agenda, ũrĩa mbeca cigũkorwo cikĩgayo, tondũ hau mũtirĩ mũracanũka. Kaũndũ kau nĩko gegũkorwo gakĩ create debate within the next 3 or 4 months in this country. Division of revenue, kũrĩa counties imwe citũ cia Mount Kenya cigũkorwo kũringana na formula ĩrĩa proposĩtwo tũngĩkorwo tũkĩ lose, na counties ingĩ cikĩ gain over 2 billion. No macio ti kwamba gũkĩaria hau tondũ Tondũ ta mũra propose atĩa? What are you The proposing? Division of revenue ti ithuĩ tũra propose, nĩ Commission of Revenue. Correct. CRA nĩo makoragwo kĩrĩa magĩ propose nyamũ icio, no na yagĩ propose ĩgĩtwaragwo Senate, tondũ ithuĩ ta mbunge nĩ kũhĩtũkia tũhĩtũkagia kĩgĩna kĩrĩa gĩgũthiĩ makaunti-inĩ, no arĩa maugaga gĩkĩ nĩkĩo gĩgũthiĩ ciagayo kuma CRA, arĩa mahĩtũkagia nĩ senators, and I just hope that that was one of the agenda. No hau hatikĩrĩ na thĩna mũno, tondũ nĩ twĩ deputy president nĩwe chairga IBEC, na maũndũ macio mothe mambaga makagera IBEC, na nĩ atwĩraga nĩ aroraga maũndũ maitũ, na nĩ atũkenagia mũno agĩtwĩraga akomaga ahingĩte ritho rĩmwe ahingũrĩtie rĩrĩa rĩngĩ. Koguo nĩ twĩ hau nĩ egũkorwo agĩtũrorera na gwakinya nĩ mohoro ma division of revenue, tondũ haha nĩ ta harĩa tugaga one man, one vote, one shilling. Nĩ tũkũ make sure county citũ citina lose ona shilling, na nĩ twa gain kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ gain. Na njoke hau njuge atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ndaugire atĩrĩ, na ngĩona story ĩyo ĩyo nĩ one of our stations, nĩkĩgĩa a misconception that ũhoro wa kũgaya kĩgĩna gĩa bũrũri rĩ, ti ũhoro tũrenjiri kuoya ta andũ a Mount Kenya, tondũ warora senators wanjĩra kũrarĩ na senators 11, na kũhĩtũkia formula ĩyo tũrabatara gũkorwo twĩna two third of the senators. Nĩ ũhoro ũrabatara tũkorwo nĩ tũrakinyĩra our brothers and sisters from other regions nĩgetha tũhote gũkinyĩrwo nĩ kĩrĩa gitũ. Division ya revenue yathiĩ kũringana na formula ya population, Njoroge, ngwenda gũkũmakia ngwĩre population ĩrĩa nene ya gwĩkia kura thĩinĩ wa Kenya nĩ Mũgĩkũyũ. Andũ arĩa makinyĩtie 18 and above nĩ Mũgĩkũyũ. No warorwo kuma kana gaka ka ngenge, kabira iria cigateithĩka nĩ Baruya na Njaruo, tondũ nĩo thaa ici magĩte ciana nyingĩ mũno. Ithuĩ tũtirĩ na twana tũnini. Koguo population yauga nĩ kũrorwo ĩ yothe kuma twana, unfortunately we are losing our population. Na no ndĩhoya atumia aitũ no wega tũkĩgĩage twana. Yauga nĩ kũrorwo na landmass, nĩ ũĩ gwĩ kaunti imwe ciana kũrĩa, kaunti ĩmwe ĩkoragwo ĩ nene gũkĩra ta kaunti ithano cia gũkũ kĩrĩma. No that is a discussion that has it is in the initial stages. Formula nĩ hĩndĩ ĩra proposirwo, tũtirĩ ona tũrakinya hĩndĩ ya gwĩka public participation. Tĩrĩa nĩguo mararĩ kuonana na chair wa budget na atongoria budget. So we are sure by the time it is gaining momentum, nĩ tũgũkorwo twatacũkia makinya marĩa magĩrĩire kũ make sure nĩ twa protect counties ta citũ, tondũ Murang'a ndĩrona tũragĩrĩirwo kũ lose 100 million, Meru maragĩrĩire kũ lose 800 million, Kiambu maragĩrĩire kũ lose 800 million, kũrĩ counties ta Embu maragainaga 200 million. Koguo no nginya tũrore formula ĩrĩa tũgũkorwo tũtira lose, nĩ tũra gain, na region iria ingĩ nĩ cira gain. Njoke harĩa ũnjũrĩirie kĩũria, tondũ no wega ona ngĩaragia moteti macio ma deputy president na mbunge nĩ maitũ, no maya ma revenue nĩmo ma Wanjikũ, na tũrorage maũndũ marĩa me ma Wanjikũ. Njoke gĩkĩ angĩtwĩta ta ambunge tũngĩthiĩ rũcinĩ mũno. In fact, ingĩenda tũhe notice ta ya thikũ 3 kana 4, nĩgetha tũkorwo na mũndũ aharĩrĩirie gakĩtenge kega ga gũgĩthiĩ kwĩ mũthamaki. Niĩ rĩngĩ anjĩtĩte hĩndĩ mweri wa June, ndarokire gwake tene mũno, tondũ nĩ mũthamaki, na mũthamaki nĩ aheagwo gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake, na mũthamaki ndangĩgwĩta ũrege gũthiĩ. Wathiĩ mwacira rĩ, nĩguo mũkwĩrana, deputy president, kwaria mĩa nĩ ũraigua haha ndithiĩte wega nĩ ũndũ wa ABCD, no na niĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndĩkayaga ĩtarĩ no. Ĩtarĩ nũme. Ndĩkayage ĩtarĩ nũme. Onawe haha rĩ, ũngĩgeria gũcenjia hanini rĩ, maũndũ nĩ mekwage na gũtirĩ ũndũ mwega ta maũndũ magĩrĩte. Koguo angĩtwĩta no tũthiĩ na mbunge ĩyo muonaga haha rĩ, nĩ ambunge ega mũno. Kĩrĩa makoragwo makĩũria rĩ, no gĩtĩo kĩnini. Na onake rĩrĩa arĩ mũmbunge, rĩrĩa aiguire ta the former president ti ta matwaranaga wega rĩ, we nĩwe watongoririe mbara ya kũ fight the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo rĩmwe mũndũ angiuga nĩ kũhinyĩrĩrio rĩ, to ũronire Gen Z maigua nĩ marahinyĩrĩrio mũno, ona marĩ anini mareyumĩririe na matũkũya na maronekana tarĩ kũrũa mararũa, na nĩ kũigua maraiguire nĩ marahinyĩrĩrio na space yao nĩ invaded rĩ. Ona mbunge rĩmwe nĩ kũigua maiguaga nĩ mahinyĩrĩirio, space yao nĩ invaded, nĩ mararĩrĩirio, nĩ marathiretenirwo, nĩ marerirwo ciathire ciaikũrũkire, makaigua space yao nĩ yatuĩka invaded, maka react. Na no kwaranĩria, you triggered this and this was the reaction, nawe ũgĩka ũũ and this was the reaction, and at the end of the day we would gain one thing called harmony. Haya, gĩkĩ nĩ ngũkũria tondũ nĩ kĩrorio nĩ Akenya. Akenya nĩ maraigua atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ya Kenya Kwanza mũno rĩ, nĩ ĩreranĩra maũndũ maingĩ mũno, no maingĩ matironeka ta marakinyanĩra, nginya rĩu mũndũ akarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ona ũngĩtwĩrĩra ũndũ ũngĩ mwega rĩ, nĩ tũgũgwĩtĩkia? Are you concerned as leaders? Ah, ti kwĩranĩra tũreranĩra maũndũ maingĩ tũtekũhingia. Macio mothe nĩ tũkũhingia. Kĩrĩa tũkoretwo twĩ nakĩo nĩ challenges ya mbeca, na nĩcio tũrageria kũmitigate. Ta rĩu rĩrĩ finance bill yagũire, tũrahavire gũcoka drawing board, tũcarie njĩra ĩngĩ ya kũcaria mbeca cia kũhingia maũndũ macio tũrakoretwo tweranĩra kana marakoretwo mekĩrĩtwo budget-inĩ itũ. Koguo na rĩmwe nĩ ndĩronire andũ makĩarĩrĩria project cia thirikari na makonania ũrĩa citarĩkĩte. No nyende kuga atĩrĩrĩ, project ya thirikari yanjĩrĩria rĩ, nĩ kũrĩ very many challenges cikoragwo beyond even the president, atĩ ciũkaga cigakorwo nĩcio ciratũma project ĩthiĩ kahora. Ũgakorwo ngorwo nĩ ndamu mũrendaga gwaka rĩ, andũ aya mũrarirokĩti haha rĩ, nĩ maregire kũ relocate, ona nĩ mamũtwarire igoti-inĩ. Acio metagwo persons affected by that project. Acio wathiĩ igoti-inĩ, ũgakora igoti rĩamba rĩa favor andũ aya na project ĩyo yarũgama, na andũ acio mena haki yao, tondũ ta rĩu ũngiuga nĩ gũthondeka kũrĩa ndamu gwitũ, no tũrĩa nĩ gũtũcokeria mbeca citũ rĩ, mami aigua nĩ ekuma gwitũ Kangarĩ kũrĩa tũrĩte mĩaka yake yothe mena ndadĩ, maigua megũthiĩ gũikaraga itũra rĩngĩ rĩ, it is very normal andũ kũigua me disoriented, tondũ andũ amwe mathikũragĩrio kinya mĩrĩ ya andũ ao nĩgetha mathenge. It is very normal andũ gũkorwo mena resistance ĩyo, na those are some of the challenges iria citũmaga program cia thirikari cicererwo. Rĩmwe cikaheo contractors, contractors aya matirarĩ na capacity kũringana na ũrĩa mareyonanagia, kana contractor ũcio ũgakorwo na project ĩngĩ haha, project ĩngĩ haha, na mathirĩ maingĩ, agakorwo contractor wĩra wake nĩguo ũra slow down that project. Rĩmwe ĩgakorwo nĩ ũhoro wa wayleave, ongorwo barabara ĩkũgeragĩra haha na he handũ kũ affectaga kĩndũ gĩa public, hagakorwo hena gathĩna. So apart from money, he maũndũ mamwe mokaga magakorwo nĩ mara affect project icio cia thirikari, mamwe makoragwo me beyond us. But no nyende kuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ ta atongoria twĩna responsibilities cia kũ make sure kina president maũndũ marĩa tũrerĩra andũ aitũ, tondũ nĩ twamahe hope, tũkamahingĩria, na noguo tũgũkorwo tũkĩthing'ĩrĩria mũnene wa bũrũri. Another question. Njugaga mgala muwe na haki umpe. Kabisa. Ũreciria atĩa ũhoro wa mĩatũ? Ah, We mĩatũ rĩ, mĩatũ ĩraimire kũ, na ũraciria nĩgetha ĩkinyĩre nginya nĩ ĩgũtwarĩrwo andũ a Mũrang'a? Ah, wa mbere njuge atĩrĩrĩ, ah, nĩ tũkoretwo tũkĩheana mbeca nyingĩ ikundi-inĩ, na irangĩka mathabu makwa tũheanĩte 39.7 million kũrĩ ngurubu cia atumia, kũmokĩria ikundi cia atumia. O tũkĩmahe mbeca rĩ, amwe makĩanjia gũtwĩra tũmagũrĩre hema, na thaa ici ngiuga ndĩna hema 79 gwakwa obici ũbangĩte gũtwarĩra ikundi cia atumia, ikundi cia atumia. Kũrĩa amwe a thoko mũkaga magatũhoya maburi, kana anake a boda boda, nĩ ndĩrongire nĩ ngũmanjĩrĩria program yao ya maburi, nĩgetha ngorwo atĩ rĩrĩa kwĩna mbura matiratuĩka affected. O hau ũguo, niĩ nĩ nyendete ũhoro wa ũrĩmi mũno. Ikundi cigana ũna rĩ, magĩũka na proposal maheo mĩatũ ya njũkĩ. Atumia? Ĩ, atumia. Mauga maheo mĩatũ ya njũkĩ rĩ, gĩkundi kĩmwe nĩ gĩa kũndũ kwa Wangũ kwa mheshimiwa mũrata wakwa wĩtagwo Margaret wa Kang'ata, MCA kũu, mũtumia mũrata wakwa, na kĩngĩ nĩ kĩa kwa MCA mũrata wakwa wĩtagwo Arispa. Magĩũka makiuga maheo mĩatũ ya njũkĩ. He mwanake ũngĩ wa Mũrang'a kĩgumo wonekanaga agĩtrend ombĩrĩirwo nĩ njũkĩ, no kĩrĩa araga nĩ mwatũ. Ngĩona ũhoro wa njũkĩ, kĩrĩa andũ maraga nĩ mĩatũ, no ũrĩmi wa njũkĩ nĩ very lucrative. Na njuge wega, mwatũ ũmwe no ũrute kinya kiro 8 cia ũkĩ, na kiro 1 ya ũkĩ Yendagio ciringi 800. Na mwatũ ũcio ndakũhe, tondũ ngĩheana mĩatũ ĩrĩa ndĩraheana ĩna wax, wawĩiga hau nĩ njũkĩ ĩrereha. Niĩ ndiamenyaga atĩ maũndũ macio ma njũkĩ makoragwo me easy, tondũ ngĩanjĩrĩria project ya mĩatũ andũ nĩ maranjĩraga atĩ nĩ ũgũtũrehera njũkĩ. Ndĩrarigagwo ngũthiĩ kũrĩa Thĩka kwa mananathi ndĩcirogote kana nĩkũ na ndĩciĩkĩre pick up kana nĩ atĩa, no ngĩrwo aca, wĩiga mwatũ njũkĩ nĩ cingĩrĩte. Ta rĩu he mũndũ ũmwe ndaheire mwatũ kũrĩa ngĩnda, nĩ arahoya mũno thiĩ ngone njũkĩ ciake. Hena andũ ndaheire mĩatũ kũrĩa Kahumbu, matiahakire kawĩiro, njũkĩ ciaingĩra, ants. Thigiriri tũgĩthiĩ ndĩrokire kũmenya atĩ njũkĩ ĩtigĩrĩte mũno ants. Koguo njũkĩ ĩyo ĩkĩamba kũra. Rĩu nĩ hĩndĩ marahaka kawĩiro, andũ nĩ marahe feedback na makanjĩkĩria tũbica ũrĩa njũkĩ cingĩrĩte. Njuge atĩrĩrĩ, demand kana kũrio nĩ andũ nĩkuo gwatũmire njanjĩrie project ĩyo ya mĩatũ, na tũranjĩrĩirie na pitch igũrũ mũno, tondũ tũragũrire mĩatũ 2000 ya kũheana, na nĩ tũkoretwo tũkĩheana. No rĩu the joke rĩ, rĩrĩ twarĩ tũrarĩ mũciĩ, rĩrĩ tũtaragĩthiaga macinani mũno, rĩrĩ kũmĩrire mbara ya Rĩrĩ Gen Z rĩ, mwageithio, rĩrĩ rĩrĩ mwageithio. Twageithio rĩ, ngĩandĩka social media ngiuga atĩrĩrĩ, ona mũgĩtũgeithagia rĩ, ndĩna mĩatũ 2000, ngũmĩiga ha? Tondũ mĩatũ 2000 ti mĩatũ mĩnini. Kanyamũ kau nĩko gapikirwo kĩra nĩ ngathĩti, gagĩpikwo nĩ Inoro, mũgĩkarĩria na mũkĩmũramũra ngathĩti gũkũ, gagĩpikwo nĩ Akameme FM na TV. No njuge atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wapikire kaũndũ ka mĩatũ negatively kanjakĩte mũno. Andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 40 ona nĩo marahoya mĩatũ mĩingĩ mũno. Yuthi manjĩtie kũhoya mĩatũ ĩrĩa ndĩnayo. Ta rĩu nĩ ndĩrandĩkĩire minister wa agriculture marũa ahe mĩatũ, angũrĩre mĩatũ kuma na kĩgĩna gĩa thirikari. Thaa ici ndĩracaria donors na well wishers a kũnindonĩtĩra mĩatũ, tondũ the demand is so high. Thaa ici mĩatũ ĩrĩa ndĩrabatara, andũ arĩa ndĩna list yao mahoete mĩatũ mathiĩte obici, ikundi ciothe, twĩna mĩatũ 7200 andũ metĩtie, na tũkĩanjĩrĩria twarĩ ona 2000. Koguo nĩ ndĩronire demand ya mĩatũ igũrũ mũno, na ona niĩ rĩu na kĩgĩna gĩakwa nĩ ngwĩgũrĩra igana ũna gwakwa. Nĩ ndĩronire nĩ biacara njega, na ti biacara atĩ ndũraroka ũgathambĩria njũkĩ, nĩ wawe, it's just a side hustle. Acio ciethagĩra gĩa kũrĩa. Ĩĩ, ona ti ta gacui atĩ nĩ ũgũkahe irio. Na nĩ ngwĩhoya anake arĩa nyendete mũno kũu ya boda boda, this is just a side hustle, metĩkĩre tũ empower. Ngoka irima-inĩ rĩa nduthi ngamũhe mĩatũ, we ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, ũgĩtinda ũkĩrutaga wĩra waku rĩ, njũkĩ ciaku no kũingĩra ciraingĩra cikiumaga. Ũngĩkendia ũkĩ wa 6000 rĩ, nĩ ũkũremwo nĩ kwĩrĩhĩra mwana waku thukuru wa ndĩ ongorwo athomaga ndĩ? Aca. Nĩ ũkũremwo nĩ gwĩka kaũndũ karĩa ũkwendaga gwĩka. Na no ngĩrĩkĩrĩria ũhoro wa mĩatũ, no nyende kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrarĩ na program njega ya kũheana sanitary towels, na nĩ tũraheanire sanitary towels thukuru ciothe cia Murang'a. Mũirĩtu wothe ũkinyĩtie kahinda ka mweri wa grade 6, grade 7 na grade 8, na sanitary towels icio nĩ tũrakinyirie mathukuru, na o mũirĩtu tũraheaga bagiti inyanya, bagiti inyanya, bagiti inyanya, nĩgetha mwaka tũgakorwo nĩ twamũrũgamĩra sanitary towels ciake ciothe, atĩ ndaranindi gũtĩra thukuru nĩ ũndũ wa kwaga tauro ciothe. Kamũtangĩthondeka watho ũtuĩke mũirĩtu wothe wa kuma class 6 nginya form 4 kana nginya university, sanitary towels nĩ free, handũ ha ũguo kũheanagwo condom nginya irabu-inĩ na kũndũ guothe gwa thirikari? No meciria mega, no wahe meciria mega. Thank you. Na Reke kwĩna watho ũcio ũrarehwo nĩ mũirĩtu nominated wĩtagwo Senator Gloria. No nĩguo andũ marageria gũkorwo makĩrora. Asante, ndĩrenda tũrĩkĩrie hau. Aca, wacoka ũgeithanie mũno. Nĩngwenda kuga maũndũ merĩ. One. Wa mbere rĩ, kwĩna ikuũ nyingĩ cikoretwo cigĩthiĩ na mbere kũrĩa Murang'a. Nyanjĩrĩrie na kũndũ gwĩtagwo Karung'e. Ta mweri ũmwe he mwanake mũthuri wĩtagwo Jamri Kĩrũngũ woragirwo, na andũ makĩrakara mũno kinya magĩ storm gwa cibũ na magĩ torch gwa cibũ. He mwanake wĩtagwo Benson Irũngũ ũroragirwo Gaitega kũrĩa Mbiri, na mũndũ ũrĩa ũramũragire arora. Kwĩna kũndũ gwĩtagwo Gatũndũrũ Kĩgumo, mũtumia na mũriũ wake maroragire mwanake wao wa mĩaka 25 akĩgeria ageretie kũnyita nyina kĩa hinya. Kũrĩa Gacoco, itũra rĩa Kĩnyona, kũrĩ brothers igĩrĩ moragire brother yao, matwarwo gwa borithi. Ũmwe anyitwo atwarwo gwa borithi, mũingĩ ũkĩrakara mũno, ũgĩthiĩ gwa borithi na ũgĩbunjanga na ũkĩũraga brother icio, ĩkĩũraga brother ĩyo ĩngĩ yao ĩmwe. Hoye njuge atĩrĩrĩ, ikuũ ici cirathiĩ na mbere ti njega. Andũ mahote kwaranĩria, matige kũragana, na andũ meroragĩre tabarĩra ya njera, njera-inĩ citũ. Makona ũrĩa andũ arĩa moraganire makĩraga matikamenyekana ũrĩa marahera, na makaroraga bamĩrĩ iria moraga ũrĩa matiga andũ ao na maithori. Na ndehe ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ icio ciothe maratuĩkire affected. Ngĩrĩkĩrĩria, nĩ ndĩrarĩ na program Cia kũheana thitima iria ndĩrahoete PS Alex, nĩ ndĩrekĩraga Karũgia, nĩ ndĩrarĩ na ĩngĩ kũrĩa Rũchũ, nĩ ndĩrarĩ na ĩngĩ kũrĩa kwa MCA wĩtagwo MCA wa Kariara wĩtagwo Gĩcobe mũrata wakwa, ndĩna ĩngĩ kũrĩa Kĩnyona, ndĩhoya andũ a Mũrang'a nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmarombera indo o ta ũrĩa ndĩrarombeire thukuru wa PK Primary ministry-inĩ ciringi 5 million na thukuru wa Njora Secondary no PK Secondary na Njora Secondary 5 million each cia development. Koguo ndĩhoya andũ a Murang'a mathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na mahoya na meciria, magatũrehagĩra meciria mega ta macio ma mĩatũ, tũkamarutĩra wega. Twendithĩrie wega, nyendithĩrie rũrĩrĩ rwitũ wega na ũrũmwe witũ nĩ gũteithia Wanjikũ ũrĩa wa harĩa thĩ. Thank you mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Betty Maina. Betty Maina nĩ mũmbunge wa kaunti ya Murang'a. Tũkoragia maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria na ũteti. Na mũndũ ũgwĩtwo MG wa Computer Kenya gĩkĩ ndũgũcokia. Anjĩra, tell Betty I'm so grateful for the beehive. I took it the other day and now it's full of bees. Tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa mathaa tondũ nĩtũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo PS wa ũgima wa mwĩrĩ, PS wa health, etagwo Mary Muthoni kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga. No nĩwe PS wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno. Tũkaria maũndũ matatũ tu nake. Nĩ ngũmũria ũhoro wa SHIF nĩyo SHIF ĩrĩa ĩratuĩkire ĩrĩa tũrathire kuma kwĩ NHIF, coke twarie ũhoro wa Linda Mama na coke twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kana maũndũ macio megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ mũrimũ wa Mpox nĩ tũkũhutia na njĩra nini tũkĩaria nake. Koguo ndũgathiĩ haraya, tũracokereria na PS Maina thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.